Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura kwa imera 4 na gũtebebia magetha, thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũthaitĩra arĩmi. Akĩarĩ hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi ma Nairobi, mũnini wa President Thirikari oigĩte arĩmi arĩa magetha mao mathata nĩ marĩrĩhagwo. Cushion our farmers from adversities of climate change. The government has committed Kenya shillings 3 billion to implement the crop insurance program, whose objective is to manage risks and agriculture. To date, the project has covered 1.3 million farmers in 37 counties, targeting maize, Irish potato, and green grams value chains. Thirikari na insurance companies onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũkinyĩra gũtwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo insurance ĩrutaga wĩra. Tondũ rĩu no ngĩrora uptake ya insurance rĩ, tigo iria thirikari yugĩte no mũhaka ti andũ aingĩ makinyagĩra. Oho nĩ ahinyĩrĩirie thirikari nĩ ĩhotorete kũnyihia thogora wa ũrĩmi na gĩcunjĩ kĩa 30% gũtigĩrĩra wagi wa irio nĩ wahuka kaimana. Provide adequate and affordable working capital to farmers for increased productivity. Secondly, comprehensively manage agricultural related risks to cushion farmers from uncertainty. Further, assist 2 million food deficient farmers to become surplus producers through availing affordable finance for inputs and agricultural extension services to increase productivity of key food value chains, maize, dairy and beef carcass. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi taũni-inĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna harĩ bajeti ya ũrĩmi, rĩtana rĩrĩa rĩikirio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. There is no food across the country, there is no food in Nairobi. And urban poverty bites harder sometimes than rural poverty. You have seen urban farming using hydroponics, where we're going vertical. And Your Excellency, this is an area that my government in Nairobi will be willing to, we're going to support and support fully. Ũndũ ũyũ nĩ ũtĩtĩrithirio nĩ CAS ũrĩmi aninyaga akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi na njĩra nene, amu marĩ na ũtaaramu wa gũthundũra njĩra njerũ cia ũrĩmi. We have created the Youth in Agriculture unit, and this unit, Your Excellency, will be focusing on equipping and grooming the next generation of farmers. We have the new revamped 4K clubs under that unit. The elderly people wanashindwa kulima uzee ikiingia, so tuna introduce hizi juu ziko very low maintenance. Mtu ataki kuchafuka bado anaweza practice ukulima wake. Yeah. Una weed in 5 minutes, una water in 2 minutes, and that's it. Ciĩgiĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a tene a KTDA arĩa mahamũrithirio na ũtongoria mwerũ gũthurwo nĩ arĩmi, akiuga matikuongithio kĩreru. The attempt by former directors to forcibly take over factories and the KTDA headquarters is a height of impunity, and the government will not allow impunity. We must allow the directors who are in office to continue executing their mandate and continue instituting reforms in the tea subsector and looking for market to make sure that our tea farmers get value for money. Nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya gũtigĩrĩra ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ wagacĩra na gũtigĩrĩra mũkenya wothe ena kĩndũ gĩa kũrĩa na kuonjoria na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.